Ũũ nĩguo maũndũ mekuhanaga rungu rwa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kanini na kanene gakĩyumĩria thĩinĩ wa mahoya maya na marĩa matabanagio oro mwaka. Mehumbĩte matonyo ma rangi wa matũ, andũ agima hamwe na ciana mekũgomanĩte junction-inĩ ya Samson Corner barabara-inĩ nene ya Makutano gũthiĩ Embu. Mahoya maya mambĩrĩirie mwena wa Makutano, mũingĩ ũgĩtanya kũrũgama irũgamo-inĩ kenda magĩthiũrũrũka kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Haraganio kuma harĩ Ngai, ũtũũrĩire Ngai. Matongoretio ni Samuel Kamitha, etikia mekinyirie Samson Corner kĩroko gĩa tene, na mũndũ agĩa na mweke wa kũgĩa handũ hake ha gũkaĩra mwene Nyaga, na mwaka ũyũ ũrĩ wa 12 umo wa gũtega ciana mbere ya Ngai. Mwaka wa 12 nĩrĩo ciana irehagwo na ikarathimwo, ũguo harĩ ithima manene mũno tondũ mauma ma ciana nĩguo kĩgongona gĩtikahore, kĩgongona gĩtikarũgame, gĩtũragio muoyo nĩ ciana icio tũkũrathimaga. Ciaku imenye ikaharaganio kuma harĩ Ngai. Kũringana na Kamitha, ona thengia wa gũkorwo marehete ciana mahoya-inĩ maya nĩ magũtega bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mwene Nyaga, ona kũhoera wonjori wa bũrũri kuona nĩ ũkoretwo thĩ na njĩra nene. Bũrũri ũrĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩ ateti mationaga ũtheri thĩna wa bũrũri, wonagwo nĩ atirĩrĩri bũrũri na arĩa marĩ bũrũri-inĩ, nĩkĩo mokĩte haha tũgathiĩ tũkĩhoyagĩra bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ ona marĩa hotete gwĩkĩrwo matukũ macio tũkoretwo tũgĩka mahoya maya, nĩ ndĩmonete maũndũ ma magegania thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Kũringana na akristiano arĩa megwĩkinyĩtie, manakorwo magĩteithĩka na mahoya maya hau kabere, na nĩkĩo matũire mekinyĩtie mwena ũyũ. Nduka mahoya maya rĩu ta mwaka wa 6 na nĩngenagio nĩmo mũno, nĩ tondũ maũndũ marĩa hoyaga ndamona mwaka mũgima nyona makĩhinga na ndikĩendaga gũtĩra ona rĩmwe. Mwaka wakwa wa 6 gũka gũkũ, na ndĩgũka gũkũ thutha-inĩ nĩ njoka kuona maumĩrĩra mega mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waririkana Ngai rĩ, onake Ngai nĩ akũririkanaga. Maugĩte marĩ na mwĩhoko marĩa mothe mahoire nĩ megũkinyĩra mwene Nyaga, kuona mũrathi Isaya, Farao na Musa kĩrĩkanĩro-inĩ mahoyagĩra rungu rwa kĩrĩma-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.